Rĩrĩa kwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo, ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkwarĩria, gũkũmenyerera, gũkũgitĩra, na nĩ ũthiĩte na mbere kuona wega wa Ngai na ũtugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, agĩthiĩ na mbere gũgũtongoria mwaka ũyũ wa kwambarario. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwambarario. Ngai araturuta gĩkĩro kĩmwe agatũtwara kĩrĩa kĩngĩ, na guoko gwake gwatha no gũgũthiĩ na mbere gũtũtongoria ona agĩtuĩkaga wega. Na ndũkaigue na thĩna, ti kana no wĩtĩkĩtie kana nĩ mwaka wa kwambarario, kana hihi ũracũthĩrĩria ũkona January nĩ yathira, rĩu February nĩ yathira, March nĩ yathira, ĩyo nĩ April yathiĩ kũinĩkĩrĩra, kaĩ ngambarario rĩ? Ĩyo nĩyo attitude. Ndũngĩtaimwo Ngai, na ndũngĩmenya ageka rĩ. Ndũkahane Saũlũ, no ririkana mũthamaki wetagwo Saũlũ warutĩra igongona na arĩruta nake Ngai agĩũka. Ndũkahane Saũlũ, ĩtĩkia na ũthiĩ na mbere gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũkwambararia, tondũ Ngai nĩ arĩ mahinda make, ekaga maũndũ make na kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the fullness of time, kahinda karĩa kagĩrĩru gakinya nĩguo gĩkuugaga. Ũguo nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtwambararia na aratwambararia na roho wake. Tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ roho mũtheru na ũrĩa Ngai ahũthagĩra roho mũtheru gũtwambararia. Ũkorwo we weteire kwambarario na maũndũ marĩa matũreruta, ũrĩa ũngĩambarario nĩ roho wa Ngai, ũrĩa ũngĩtwara roho wa Ngai nĩgetha kwambararie, ũrĩa ũngĩambarario nĩ ũndũ wa gwathĩka. No ririkana ũrutani ũcio, we mana ndũrĩ ona ũmwe ũrĩa ũreka atĩ ũrageria gũkĩwĩka, you're not walking in obedience. Ngai angĩrotũteithia nĩgetha tũmenye atĩ kwambarario thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩ egũtwambararia akĩhũthĩra roho wake, no na ithuĩ nĩ tũrĩ na responsibility ya gwĩka maũndũ marĩa aratwĩra twĩke. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũrĩa roho mũtheru atũtongoragia, agatwĩra ĩno nĩyo njĩra gerayo, tiga gũthiĩ kona, tiga kũhũra kona, agatũtongoria rĩrĩa tũrahoya tũrũkinya tũtiũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoya, no roho mũtheru nĩwe tũthainagĩrĩra nĩguo kĩoka Ngai atwĩra. Ũhoro ũcio nĩguo tũkorwo no mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa tũitagĩrĩrio maguta nĩ roho mũtheru, maguta ma roho mũtheru. Ndikana wanaigua kiugo kiu anointing, wanaigua kiugo anointing, onatokorwo nĩ mũrĩ anointing oil kanitha-inĩ kwanyu, no rĩu atiga anointing oil, anointing ya ma ya ciana cia Ngai nĩ anointing ya roho mũtheru. Na reke hũthĩre ciugo iria ciahũthĩirwo nĩ mwathani Jesũ akĩaria ũrathi wa Isaia igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake, which still applies to us today. Ũngĩthoma ciugo icio nĩ ibuku rĩa Isaia 61 kana 61 kuma mũraini wa mbere maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, roho wa mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta ma roho, nĩguo hunjagĩrie andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte ngahonie arĩa aruthĩku ngoro, na nganĩrĩre atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na andũ arĩa mohetwo njera ndĩmere nĩ marekereirio, na hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka wa Jehova ũkonanie ũtugi wake, rĩrĩa Jehova akonania ũtugi wake, na mũthenya ũrĩa Ngai witũ akerĩhĩria, ningĩ horagĩrie arĩa othe marĩ na kĩeha, na ndeithagie arĩa marĩ na kĩeha kũu Zayuni, ndĩmahumbe tanji ya ũthaka handũ ha mũhu, na ndĩmaitĩrie maguta ma gĩkeno handũ ha kĩeha, ndĩmahumbe nguo ya ũgoci handũ ha ngoro ĩtarĩ mwĩhoko, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu, mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, nĩguo monanagie riri wake. Ciugo thaka mũno. Maguta ma roho mũtheru, rĩrĩa Ngai akũitĩrĩria maguta, akũhe anointing, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Ino wamenya ũngĩrora maandĩko macio twathoma, nuthu yamo verse 1 na verse 2 kinya gũthiĩ verse 3 ĩraria ũhoro wĩgiĩ njarie, hunjie, ndĩmere ũhoro wa kanua, maũndũ marĩa maimanaga na kanua. Njĩra ĩrĩa mũno yonanagia we anointed nĩ ciugo iria ũhũthagĩra, tondũ maita maingĩ Ngai akĩambararia ciana ciake ahũthagĩra ciugo. No ririkane twararia ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai, rĩu tũkĩaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nacio ciugo cia ciana cia Ngai ihana atĩa? Ũguo nĩguo ndĩrenda tũũrie mũthenya wa ũmũthĩ. Maguta ma roho maitagĩrĩrio ciana cia Ngai nĩgetha mamenye ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra ciugo ciao.
nigetha mamenye uria magigukorwo makiaria. Ukithoma we hothe, the Spirit is upon me to proclaim, jarie, juge, hujie, ciothe ni ciugo iria urahuthira na kanua gaku. Na riu kiuria kiria kinene ingikuria muthenya wa umuthi, my brother na my sister, uhuthagira ciugo ciaku atia? Ciugo ciaku ni cia koruma, ni cia ku break, ni kunanga, kana ni cia gwaka, ni cia kurathima, ni cia kuheana mwihoko, ni cia kwira andu maundu no mekwagira? Ciugo ciaku ikorwo ihana atia? Ino amenya Ngai egukwambararia akihuthagira andu. Andu acio uhuthagira ri, ciugo iria uhuthagira ri, uhuthagira ciugo ihana atia? He andu ndirathomete muthenya ungi aranjiraga atiriri, gutiramakania uria urauga, no uria urauga ni hakorwo hega. Kana njira iria urauga uhoro ucio ni ukoragwo njega muno makiria. Andu aingi magaga guthikiririo, ti tondu matire no ndu marauga, no ni tondu mararia na mwitio, mararia na kina na marakara, mararia na mwikiriro, mararia na njira itagocithia Ngai. Anointing yaku ri iria Ngai ekirite thina waku ri, na maguta maria gwitirie na roho wake ri, uramahuthira atia? Uraria ciugo ihana atia? Ungithoma hau nigetha njike atia? Hunjagirie andu aria theni uhoro uria mwega, ni kwaria ni andu mite ngahonie aria thuthiku ngoro. Inamenya gutikire ndawa ya guthie, ni ciugo iria kuhuthira cia kuma encourage, nganirire ni kwaniro aria mohetwo ni mohoro. Weri ni wikaga maundu macio. Are you positive? Ndiraria na andu kana ni negative? He dada murata wakwa na ni senior auditor, na ni ajira ahidi mwene kuri mundu ari na mbeca ciake, mundu senior muno, na ni mbeca nyingi, na ni ahoyaga Ngai arigagwo mwathani gwika atia. No hindi mwe roho mutheru akimuconvict akimwira ona wathie kwi mundu ucio ndukaria takohete rutha kwaria, tondu ni onekaga tari rude. We wathie na ndumuheaga kiwi na marakara waragia, umuthi thi uthikiririe na impossible mwire sorry. Na riria thire akiaria wega, aragia riria tikirio ni kwaria, na ni umire ku na cheki yake. Riu weri waragia atia riria uraria na mundu mundu ucio Ngai kuhuthira nigetha kwambararia miaria yaku ikoragwo ihana atia? We ndie ni mundu wa muthemba uriku, we kimi, we ndiramenya waimire naku, we nyona tokoragwo na daimono. Miario ndiri kundu giguthwara. Roho wa Ngai aitiririe maguta nigetha tutikage atia? Aitiririe maguta ma roho wake nigetha ciugo citu ikarahagia uhoro wa kuhona, uhoro wa gutherema, uhoro wa wega wa Ngai, no tugi wake, no titwaragie miario ya ku put down others. Amen. Ngai agirogoco egetuhoya hamwe. Twagucokeria ngatho ira wa mwathani tu Jesu ni ndu wa gutwarira na gutumira kiugo giaku, na waturirikania utuitiririe roho waku nigetha twaragie ciugo cia gwaka andu, ciugo cia kurathima andu aria angi, ciugo cia kumaniriria, no ti ciugo cia kumomora, ti ciugo cia kuiguithia uru, na ti ciugo cia gutemaga andu. Mwathani teithia my brother na my sister aria marakwihoko mambararie mwaka uyu, na nigetha mahuthagire ciugo ciao na njira ingirathimithia andu aria angi. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria thie mbere itu, no thie na mbere gutihingurira mirango ya twambararia, uthie na mbere ukinethagia uhotani waku thiini wa miturire itu. Twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni ndacokia ngatho na ndakena muno ndu wa kunyitanira hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho ona thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai arona maũndũ marĩa mekagwo hitho-inĩ, angĩromũrathima amwĩke wega na mũtuge ndĩmwendete mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana. Ngai amwĩke wega na nĩ thengiũ mũno.